Origi tugacokia ngatho muno ni ure muikaranitie na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri ni session ya Inooro TV. Tugacokia ngatho kũrĩ inyuĩ othe mũratwandĩkĩra. Nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno, ndĩrona Facebook mwarĩtie mũno. Joseph Gigethengio akauga, hi Mike and Derito, for me I know the problem that is now upon the boy child because we decided that male and female are the same. When we allowed women the same responsibilities of a man is where we went wrong. The greatest enemy of the boy child is the girl and women in this world. Eunice Githogoro, thank you. SMS nacio nĩ nyingĩ mũno ona ndiũ ũrĩa tũgũcithoma ciothe mũthenya ũmũthĩ. No tũgĩthiĩ na mbere. Twĩna Prophetess Monica Kibui nĩ mũtungatĩri. Twĩna Mbugua Mũmbi arĩ banka nĩ karia ke heka ũndũ wagweta life coach atĩ ũraugire we atĩ we ndũraheana motivation we ũrenda ũhoro wa karia na mũtugo mũrongoreru. Ningĩ Robert Jojo nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Na Jojo tũkereria ũhoro wa Ũgĩkũyũ rĩ, tondũ he andũ ndĩrenda twarie harĩa role ya mũthuri kuma tene thĩinĩ wa kana gaka gagĩkũra, especially gakana ka Kahii, tondũ nĩko tũrarĩria mũthenya ũmũthĩ. Mũtumia arauga atĩrĩ, morning Kimuri, nĩ wega nĩ ũndũ wa discussion ĩno. I'm sure with a boy child of 11 years but his dad hampendi. Every time my boy is full of stress, baba yake huwa anamtusi every time. He does not appreciate his son and he is the biological father. I'm just in marriage but confused about the future of my son. Also, I'm not able to give him another child. Please advise. Muthuri, role ya muthuri kuma tene, muthuri Mũgĩkũyũ kuma tene, role yake he kana gaka ga Kahii yakoragwo ihana atĩa kuma rĩrĩa karaciarwo nginya gagĩthiĩ kũruithio na gagĩthiĩ nginya gũkanahikania? Muthuri nĩ arĩ na wĩra mũingĩ mũno thĩinĩ wa ũreri wa mwana, na to mwana wa Kahii ona mwana wa kairĩtu. No nĩ arĩ na maũndũ maingĩ ngana na magongona maingĩ makirĩte hanini ma mwana wa Kahii nĩ makirĩte hanini ma mwana wa kairĩtu. Na tareke tũcoke kuma o hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohanda, kuma o hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohanda rĩ, mũthuri ũcio nĩ akoragwo oĩ responsibility yake. Kĩndũ kĩa mbere nĩ akoretwo ahetwo kĩrĩra na ũrutani, akerwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ tondũ nĩ ohanda rĩ, he hĩndĩ ĩgũkinya mũtige gũtuĩka agũcoka ũrĩrĩ nake, na akaheo kĩrĩra kĩu, na kĩrĩra kĩu nĩ kĩaheanagwo nĩgetha ndagatuĩke wa kũmũthũkia. Tondũ rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ meri-inĩ nĩ kũrĩkĩrĩria ararĩkĩrĩria rĩu nĩgetha agĩe mwana, nĩ aringĩrĩire yangiuga nake ndarendwo rĩu na mũtumia ndangĩugire ũguo tondũ onake nĩ oĩ nĩ mũtare onake nĩ mũtare. Mũtumia nĩ akoragwo nake ahetwo ũtari mũno. Ndũkariganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa harĩa mũirĩtu agimaraga nake Kahii gakĩruithio, rĩu kumania na hau nĩho rĩu ũhoro wanjagia gũtonyora na magatonyora njĩra nene mũno. Na nĩ ũraria ũhoro wa mbere ya wĩyathi we? Ndaria ũhoro wa na kũu hakuhĩ 1900 na no Mũgĩkũyũ tũraria ũhoro wake. Tũraria ũhoro wa Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ndacenjetie, nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ũrauga, nĩwe wĩ kuo, no horo nĩ mũthũngũ na horo nĩ thirikari ya Nyayo na arĩ kuo. Na Ngai ũrĩa warĩ na Mũgĩkũyũ nowe wĩrĩga gũkorwo nake hĩndĩ ĩyo mbere ya wĩyathi, nowe wĩ nake rĩu na nowe ũgũtũra nake. He maũndũ matangĩcenjia, ithuĩ no tũgarũrũke ona tũgũkĩre maũndũ macio na tuone ta matagĩrĩire, no twathiũrũrũka twaringa kũu guothe twarĩ athĩna rĩ, tũrĩcoka maũndũ-inĩ marĩkũ? Maũndũ ma tũrĩcoka magongona-inĩ macio. Magongona macio ona thikũ icio na Prophetess ndiĩ kana kanitha gwake nĩ akoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio. Nĩ harĩ maũndũ makoraga andũ a kanitha makamaritũhĩra, makahoya, makararaga kũu makĩhoya, mageka novena iria twĩkaga ithuĩ kanitha wa Gathoreki, mageka maũndũ marĩa mangĩ mothe, maũndũ macio makarema. Ũkaigua mũtungatĩri agĩkorwo nĩ aramenya ũhoro wa kwĩra atĩrĩrĩ, coka na mũciĩ mũrore maũndũ maya ngana meki. Ona akĩhikithania nĩ ambaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ mũracanĩirie he bata tondũ ndathimi ciumaga naku na mũciĩ. Na rĩu rĩ, o hau haimaga ndathimi no haimaga kĩ? Kĩrumi. No haimaga kĩrumi. Tareke tũcoke he mũthuri ũyũ rĩ, akĩrĩ na wĩra ũcio hĩndĩ ĩrĩa mwana mũtumia ũyũ agatua kuohoka, tondũ mũtumia ndaciaraga, mbũri na ng'ombe nĩcio iciaraga.
mutumia tondu ni kuoho akoragwo muohe aba ohanda agitagwo muciaire tagwo muciaire ndi muciaire tondu ni uma mundu ni agia na mundu arehe guku thino o toria hihi mburigana kindu kiria kingirehe no we ni kuohana mohanite na mwana uyu hindi iria muritu ni kuohana mohanite nau na mwana na nginya hindi akohoka mutumia ucio na ndagirirwo ni kwariririo uthoni wake kwendio ngana gutwikania kuguru nginya hindi iria makohorana na mwana uriku na muthuri ni akoragwo hakuhi na ndathia kundu kunene ona angietirwo kiama nganetirwo njohi ndangithie tondu mutumia wake ni mwiku atia ni muohe egwikaro hau hakuhi ni tondu riri haha mutumia maroka kuhorana na mwana wake ri hahota kugia na ngucanio na angigia na ngucanio ri ituike ni athungu kiria mauga ni prolonged labor muthuri uyu eho arute igongona ria kuohorithania mwana uyu gutuithania mwana uyu manyitanite na nyina na ni maregire kurekania amatuithanie na ngoima athaithe Ngai na thaithe ngomi na ni mumaroho maithe mao kuria twaumire nigetha andu aya marekanie na aruta igongona riu ri andu acio ni makirekanagia koguo muthuri ucio ndangiathire kunene keri muthuri ucio haria thingira ni aragithikiriria ona ndanginyua ruhia aikarite ategete matu ta mbawa tondu ni arenda kuigua ngemi ni cigana cikuma nyumba iriku nyumba iria cia kiuma inyari akimenya ni kairitu geka atia ciauma ithano ri akimenya niki ni kahii kauma na muthuri ucio ri ni wira wake ni wori heana ritwa ni gukire ritwa riria riari rianda nderitu riria waciarirwo we ni wamenyekanaga maituguo na baba wanyu ni mamenyaga ati twagia kahii tugagetona twagia kairitu tugagetona riu ritagwo ritwa rianda ni gwakimenyekanaga ritwa rianda no ni hari ritwa riria ringi mwana acokaga gatuo na no ukorwo Michael Njenga utwitwo mundu muna no ndwitagwo take wira ucio wothe wari wa muthuri ndagikira ihiriria kuma ukiambiriria riukiro ria mwana uyu ari wa kairitu ari wa kahii muthuri ari oha na kumania riu na hau akorwo ni mburi ya ngoi akorwo ni mwana ucio kumathithia mwana ucio na magongona mayo matiakirutagwo ni mutumia marutagwo ni muthuri ni akoragwo hakuhi tiga riu ciana cito ciragiciarirwo mathibitari-ini riu ndungigithie no ni njiguite ni kuri arume mahotaga guthie na magathie magaikara hau riu ningi wagituika wagithi kwirorera mutumia akihorana na mwana riu ningi ni wathie makiria no ti uru gwikorwo wi hakuhi hau nigetha kungikendeka no nduri no wiho no urute thinjo yaku wita muthuri koguo muthuri ndari hindi arekagiriria mucii muthuri mugikuyu ndangiarekereirie na ndaigwo muno ati ugikuyu muthuri mugikuyu aikorwo he kindu ndanyita kinene muno is that muthuri mugikuyu kiajuge na githungu always used to raise up an altar ni ari na sacrifice flani ekaga ni ari na kaundu magongona nyingi muno na ngemu kamorire magongona maya to ko nikio ciana cito hihi iragithie kwanja muno cianake na kana ga kahewa koni ni korire pio tondu he igongona ithe agirirwo ni kurutira mwana uyu ritari ho akwamberaria kigongona ndamurutire na igongona riri igongona riothe ria mwana mugikuyu ari wa muiritu ari wa kahii ria koragwo rikirutwo ni tondu wa maundu matatu ngana ni andu atatu ndimete andu ona korwo ti andu tondu Ngai ti mundu riarutagwo ni tondu wa Ngai uria watumbire rigacoka rikarutwo ni tondu wa ngomiria ndimwirire na nicio maithe maitu nio ugikuyu uyu turerahira ri ni wene guo nio moe kuria baumire riu no nginya twakimaririkana magongona-ini maitu rigacoka igongona riarutagwo na baithatu riarutagwo ni tondu wa inyui mwiho riu ri hagakiana kindu gitagwo communion jaga muno na aria makomire tene aria makomire ni ongo na aria memoyo na Ngai igongona ni rio rianyitanagia andu acio atatu na rekei ndimwire mwana mumbanire ni andu acio atatu mwana ucio arugamaga wega okay atiriri Michael he statistics yekitwo iraitagwo projection ya riria andu maratarwo na twina mwihoko ati president rigura wathani wake ni gugutarana uria kwagiriire icio no anyito na twiga census cio kuria ciagire ekiandu matarwo na mamenye atiri tondu ngirora ona 2009 mwaka uyu ngiuroka ini mwaka uyu ngiuroka andu marigarigirwo guo gwituika ati kwina andu macio mari maingiha riu ungiurio muraigana kia bundu wi tukwenda gutarwo uria kwagiriire
niguririkana tukiri na muthuri takaguthi na aria ngiri hindi no Joy Michael ya ingia muno gikoyo-ini ri ni kwagerio gwiko projection ya 1999 ati in 10 years ri gwakorwo kuhana atia Michael kwerirwo atiriri aria mararia uthio rurimi ruru ri gwatwikire ciana cia ihe iria iguciarwo ni 15,200 o kou tutho ucio ri makaunti maya maitu tuinaga airetu 254 kindu 200 kana matatu 54,000 kuko ni kunania hario Kahii kamwe kena andu 70 makwegankara ona assume 5,000 ni ihe ni ciakua tiga 10,000 ona tu aria 54 ni makua aitigagirwe tondu no kwenda uga assume mundu wa guciarwo ri ndo ni akuaga ri agua riguo riu ri this is a scenario ati Kahii kamwe kana hau gikoyo gacoke Kahii gaka kombanirwo niki ni Joy kaingirio ikundi maundu maria mothe mekikaga system itaraka favor ugakora atiriri ati athuri agire akuma kungenio riu maroka magakora prophetess ati thiko ciguka gugethwo mugikuyu karinga age gukorwo kwi andu twitaga mirucua ni ng'ombe ni mburi ingerekio handu kiugo weni-ini uguo ri ndimenyekaga iraciarire kagondu kao ucio niguo thina uria twina guo ati ona ihihi iria tugutigirwo chao twikare cia migaroro mundu itu kandu kwiharirie ni undu wa kiuria kiu na bwana Deritory ni hari ruhonge rwa thirikari ona ruo rwirega gwika uthuthuria ndio nyita ciugo icio cia kumbaru ruhonge rwitagwo National Gender and Equality Commission ni ruhonge rwa bunge ruhonge ruthondeketwo ni kiugo kana kanua ka bunge Act of Parliament na ruhonge ruru rwa National Gender and Equality Commission rwathondekirwo riria kweri kuonanirie kwina utiganu munene wa mwana wa Kahii na mwana wa kairitu ukahana mwana wa Kahii tari atigane na ni rwirega gwika uthuthuria mbere nene rwa kwenda kumenya kana nima mwana wa Kahii nikite atia mutiganirie na tondu ni mandikire roboti yao na magithie na togikuyu ni mathire ginya makaunti mangĩ na gikuyu muno no mokire ni maugire ati mari 80% ya andu aria othe moririe kana uthuthuria wa wonanirie ati nima mwana wa Kahii mutiganirie nima ti kwiyugithia ni kwenda kuga maundu meri matatu maugite watu ikatiriri thini wa bururi wa Kenya ungirora ma NGO ona mathukuru ona micii kiugo gia kurongoreria kana gia kunyita mbaru kiraneo muiritu muno makeria ona 844 system kiraneo muiritu muno makeria uhoro wa girl child especially kuma ria wathirwo Beijing muiritu ni arongoreirio na karorerio maundu ma kumwikira hinya muno no guo ti uru turuga ni uru ni riri uru ni atiriri utwarithitie turerai kana kiogo gia turerai no ni utigire turera uru ni atiriri gutire mucii kana bururi kana itura kana kanitha rigakwo ni mutumia wike riu ri watiga mwana wa Kahii ni wanina bururi na mathina maria tuna ni atiriri kwina overprotection kana mwana wa Kahii tu agakorwo ni aragitirwo muno mwana wa Kahii akariganira ni ugire horo wa kuga wakinya thinacara kwa mwanyu agakuria umako no Kahii gatigweka atia gatikurio na ginya tuire tutuo tweno ni tugire kwa muhiana makiana example ino mutumia ni ahika ni agia kaire tu na ihe igire kihiko kiu ni gia tharara mutumia ucio thi kuikaria wika ajia kugia kutuma thina mwana wa Kahii no wira gutiga thukuru ukari ukarimie tiga thukuru ukarimie nigetha wiki atia ututeithie no mwana wa Kahii twathie naki na mbere mutumia uyu wage ihe igire na Kahii twagigacoka hikeri ihe icio ni cio no gwati mbere nene muthuri uyu wahikia nyina ri ndagaciitikira akona gwati ihe icio ciahota gukagarũrũka kana cihure koguo ri ihe icio itigwitikirwo ni muthuri uyu wa kuhikia cicokaga guthie kurerwo ni cowe ni araga kamukwa enda ki ng'ombe cicokaga guthie kurerwo ni cowe tondu riri
nä ironwo atä kanyamå karä a kanini ndä nako rä ciahota gå karå rä ra no nä ndä renda kä hä gä akwa niä koguo ici cingä ka atä a ngacitigithia magakwauga atä rä maita maingä rä ona ciugo iria tugaga in fact report ino yugite atä rä number 1 thä wa mä ciä witå nä kå bata gå cenjia narrative å rä a tå rera ciana cia ihä wethiä mwana kä hä nä kwä å mä rä ria kä hä nä kä a mathä na no ciugo icio perspective å rä a å rauguo rä nä ta cia kå nyararithia mwana wake nä ta cia kå nyararithia mwana wa kahä na nä guo ona å ngä ona ta rä u nä tå thiä te mathukuru njega nä må thiä te mathukuru atä nama wathiä ongorwo nä ciana ira entertain harä a thä inä wa ciana 20 kahä nä gaka kahä nä kamwe nginya kä geranio ici irekwo cia national ongorwo nä 2016 ugakora out of the top 20 students 16 mari tuiretu ana tu no mari tu mwana riu ri we need concerted effort ni tukubatara gukira na ni ngeciria atiri tondu jenga to gukaha tukaria ni tukuyuria atiri what solutions do we need kihonia ni kiriku ni tukubatara kihonia bwana Jojo kihonia practical number 1 ithu athuri twi hori na turamenya bata wa kahiri na turamenya ugwati wa kahiri ni tukwenda kwiyuria uria tungika na thina uria wa kahii wikuo ti munene no kahii gatareme ti munene ni ngona ona kurori mathukuru maitu me ma primary ri niguo ndiathire thukuru ingi ndoria mwalimu atiriri tunuruga yo tuire hana ruri wa promote ri no kurori wa promote tondu gutire kaundu extra tigo karia wira gwo wike kirathi wikaga na ndiramuria kiuria giki wajira guku nginya ni kuri thukuru ndiri na guku Kiambu na higo twe mucemanio wa prize giving turero kwina ihe igire she sell oko thukuru ya primary ihe igire she sell ni undu wa sodomy haya gugane secondary ndikugweta ritwa ihe na ndiri horo wa sodomy ni kinyita Kiambu igire ndiri horo wa Kiambu ihe ithatu she sell ni undu wa kunyita twetore aki turia tungi na ni primary school ndirakwira ni secondary ni primary school ya thirikari na tihoro wa last year ndari kuo ndikugweta mweri tondu ndagweta ni mekumenya ndari kuo January ino mwaka uyu 2018 mwaka uyu makihingura ndiuri mwalimu wetu atiriri ciana ici nari korona wirutire wi mwalimu muthuri wa mundurume ugiaga session nacio mwarikia kirathio na gacieta Jumatu na nitukwenda twicirie uhoro ta thirikari igetwo Jumatu gukagia na mwalimu umwe wa mundurume ureci twaraga kirathi kia mundurume na muthuri no that can be done na nigetha riri ciana tondu riri reke ngwire twagia thina uyu twina guo thini wa ciana citu ri kwarehirwo guidance and counseling number 1 alimu matathirinitwo number 2 thina uria twina guo nginya wa njohi na kiri to thina tu wa meikarire ni thina wa ureri koguo na nie ndireka guidance and counseling ni nyote mathukuru mangi mbugu areka guidance and counseling ta mwalimu na mbugu ucio acamanagio nake bara muriu ni ciana iria ingi ni counseling iri kureka ciana kuru no twicirie thukuru kwage mwalimu mwagathurwo na nginya watu iritu nake tondu tuiritu na mathina maingi kari tukarakinya mahinda mako makugia mweri gatire mundu uri wakera gakanjia thoni guona guku nigeire maundu gagathekererwo mwana ucio ga self esteem ni tuguciria maundu practical ogorwo ni thukuru kwa muhiano kugiage na session cia mwana wa kahii agateithio kwimenya na thuri aria akiama riria athuri maroka thini wa kiama ona ithe tondu tutiui na ni umerite uguo jamba ya wira nyama ni tiye kuriota kimadi athuri ni mathomithio muthuri mugikuyu no nigetha athomithio ri ahote gutwara utheri ucio mucie wake Biblia iratwira atiriri Ngai atureheire utheri no twathurire ndu aboroga mere hau we prophetess yes ate gutire kundu kwina waganu ta kanitha iria muturaga uguo muthuriti wa mubiaroiga ati kihithini wa itura sabuchifu anyuaga maga agethugumira ndagitari wa ng'ombe etagwo ate fete ni atinda ku ona mutungatiri ni warachuko ati muthenya muno mutungatiri uria ahembiirie ng'ania hau hatire na giathi wakora nake headmaster nake nyuaga agethugumira
ati ona nginya kanitha-ini gutie na uigiririki kuri ona njuku riu kanitha nayo ri haria a Jojo mare muri kanitha ni teithitie kweli uri ngiuga ni no atiriri gicokagia he mundu urauga atiriri atoinyue kanitha-ini uyu ri mwina ciama cia atumia atumia mukauga atumia na twacemania kwa nyina wa ng'ania kwina ciama cia thuri macemania handu hana no atumia single mothers ati ona giathi ndagirwo ni kuria riu kwanza nie ndiramatetera muno na ndihandetere all single mothers tondu umwe nyuma ya giathi gwaku nie gwakwa ni mariaga ni tondu they are not less people oti kuga ate ti akinyaniru gutuika mundu uri ngienda kuga ndirito ni atiriri kanitha ni turerutaniria no bible ni yugite na Jesu ni augire mahinda ma mwisho ri ni gugakorwo na nafia ma na maheni na tutingiaga gukorwo guo no nginya gukorwo na aria ma na no nginya gukorwo na aria maheni na handu hothe hena original hatire haga fake tondu tukofagia kuma he original watu kama fake ni mo mai kogo mafake mekuona ni maingi tondu andu ni marenda kana mo prominent reke ngwire ndirito thaici mundu wa thaici arenda kuhenio mundu ndarenda kuruta wira na kio erutanirie arenda kwirwo ni ndirona ugitwara ngari ni ndirona ukigura migunda ni ndirona ugithie ruraya na turaga toro na remote okagira thaa ithano cia muthenya ugutwara ngari ati arumia aria angi marokira thaa 10 mefara na we urenda uthie kanitha-ini wiro ni ugutwara ngari receive ukaigirwo maguta kana ukenderio maguta kana ukaheo gacibo kana kihato kerothio hate thina ule wothe wi nyumba gwaku hata wothe ni ugutwara ngari mwaka uyu you know andu marenda kuhenio ndirito andu ni prosperity gospel yes na nie ndimehunjagia muno no ndimehunjagia practically na bible urute wira Ngai oke arathime wira wa moko maku Ngai ndarathima kindu tuhu arauga ni ngarathimaga wira wa moko manyu koguo no nginya korwo wira-ini nigetha uthereme nigetha urathimwo tware ngari yo no nginya waombe urute wira Ngai oke wira-ini agutheremie no ti ukome ucoke ati thio hakwa maguta wira uri winuka we ni wagirira koguo ri kwina andu ama na kwina andu a maheni ni uria ngwenda kwira mwiroreri mekumenyekana cieko augire ni mukama menyaga na cieko ciao ni mukama menyaga na matunda mao kiria kirauma kanua ka muhunjia kiu gikoragwo kiumite out of the belly the mouth speaketh the abundance kiria githiini wa muhunjia ucio nikio kiumaga koguo ni ukumamenya ndungiaga kumamenya no ukorirwo ni urenda kuhenio na andu ingi ni menda kuhenio to matirenda kunoga marenda kugera shortcut atingere shortcut within 1 year dena mansionate dena V8 dena maundu manene gutingihotekeka no nginya urute wira ona muhunjia kwira ati thie kwina miracle money ati in your account ndirona kwina miracle money milioni 1 niguka iroka yumite kuthie wira urute wira nake muhunjia kuhoere auge to uria kwandikitwo Ngai ni akarathima wira wa moko maku urorathimwo urotherema na mwaka ukiuga ni guthira urona matunda ma wira uria urutaga no ti ati njuke tu nguhoere ngwire ati thina wega ati ni ukurathimwo no we gutiri kindu ta kiu koguo muhunjia uria urakwirira riera tigana nake ucio no wa maheni muhunjia utarahunjia koguo rakwirorera mundu ucio aroke here kiungano kiu na thame umuthi ndakarare ku athame umuthi mundu wothe urakwirira kindu gutari undu arakwira wike utengere na maguru maku na ure na mundu wothe utarahunjia bible ati okaga karugama hau akambia kuratha ndari na references gutire nginya verse ya thoma gutire nginya kikana gathoma karaini kamwe kau ni koma ekumwira we gukira karaini kamwe kale kara favor gukira gituraiguire ati either ahunjie gakungania kiondo kana oke ari muriu hena onge Michael ndakurire athire handu akihoithia gwakinya kuhoithia riu nitangwite we mutungatiri agikihunjia na okeru muri mwene kanithari akirugama ni gukihoya na hoyaga arangite metha iguru akihoya ithari mwe akihoya akihoya ai we wahunjia akihinguria akira jambe na achokire gitumukana matahiko tondu yaraire kenyua gitahika kanitha riu ri ugakora ati maundu obscene mekuo ni mareketa altar Ngai magutwekete maundu ma nimo marauma ningi kanitha-ini maoka nginya kuria turi ndirito kwina anafia maheni na mane mahinda maria merirwo Jesu akiambatania atigire uga na mekuo koguo ni we ndirito we njenga we mbogua we Jojo no ri ungi umenye uyu ti mundu wa ma na wamenya uguo wire kaguru gaku ndeithia
uthi wethe kuria kwina uma uthi wethe muhunjia mutungatiri uramenya kiria areka na mundu ni amenyaga mundu guti mundu mukigu ni ukumenya o mutungatiri uyu ni maheni matheria arakwira uyu ni mbeca arenda kuoya uyu ni kina koguo ni tukumamenya na matunda mao koguo andu makorwo me very sharp na gutikwaga he maheni tondu ama mekuo no nginya gukorwo na counterfeit mwanoro lirie mamua watiriri na ni real mami ujeraga njohi ni njuru niki na riria twathie mishemanio ni tuge ni district kana jumuiya kana twina igongona rigie kanitha kwina party kana graduation diuge pastor wito kana father wito ni anyuaga njohi kiria kiu ni kiritu mami ujeraga njohi ni njuru niki na pastor wito kana father wito ni anyuaga njohi riria twina party ni ugaciugo njega tuge atiriri tiga kuhenio ithwe anini kanitha nyingi na atungatiri aingi ni mara regenyura muno makiria ciana citu tondu irakora ikimenyaga atiriri angikorwo na kwa muhiano father ni anyuaga ri pastor wakwa ni anyuaga bishop wakwa ni anyuaga ri na nikana hingo kareciria tiga we mundu mugima tondu we na hinya wa gutaura kugu mwana ucio ni akwanjia njohi orotene na riu no njohi ndagweta ona mugathie party ni twarie majenga mugathie party kuma na igwa ya graduation after irugane mugo githondeka iruka muratira na gajohi pastor kana father kana agakianjia gukinyua gajohi no hari kinya handu wone na ni muingi-ini tumitugo twake ni turaimanire na ungai ndego kinya ati andu metagwa ati thitima ndio ndi DJ arigithia na ndarenda guikarania na jamba ya wira tani ndarenda guikarania nao na prophet you know ndagike mutombe tuikirie tugikiria tugicoka bwana Jojo ni njui heka undu karagukura ni njui ni tukwa tukirana gatiriri kihonia ni kiriku na kihonia gitiuka na muthenya umwe asha makinya maria tukuoya ithwe turi athuri makinya maria mekuoyo ni society makinya maria mekuoyo ona ni atumia na andu othe na kanithari ni mariku magutumate mwana wa Kahii especially thini wa Central ni ayukiriria ringi ni tabarira yake muthenya umuthe tukereria uhoro wigie Kahii na ureri mawoni manyu ni tuko tukimathoma ni maingi muno na no tuko tukigeria uria tukuhota ke tuikirie